Gikundi kia athomi na andu ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ kĩrugũrĩtie ngwatanĩro yao ĩrĩa ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera mĩeke na ihoto cia andũ ethĩ mwena ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria a gĩkundi gĩkĩ kĩa Nyandarua Youth Assembly maugĩte megũkorwo makĩhũranĩra mĩeke ya andũ ethĩ thirikari-inĩ, kũruta thirikari mahĩtia na kũheana mendikithia mao ũtongoria-inĩ. Tũgwĩkaga kwĩhĩtithio nĩgetha tũhote kũruta mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua wĩra, tukahota kũmarepresent maũndũ marĩa marahanĩka thirikari-inĩ itũ, tugacoka tukorio ciũria thirikari-inĩ itũ, maũndũ marĩa maratarathi wega, marĩa marathi wega tukamera nĩ marathi wega, marĩa marathi ũru tukamera nĩ marathi ũru. Tuthie twiyumĩrithio othe tũrĩ aingĩ, tuthie twĩ register ta voter, mũndũ othe ũtarĩ registered ta voter athie eyandĩkithie ta mũhũri wa kura, nĩguo twakinya harĩa hĩndĩ itũ ya kũiguĩka thauti itũ tukaiguĩka harĩa kura-inĩ. Nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ a Nyandarua mokĩte hamwe, arĩa nĩ atongoria a kũrĩa mashinani, magathondeka gĩkundi gĩa gũteithania na thirikari thĩinĩ wa mwathanĩre witũ, na nĩ twamanyitĩrĩra na nĩ tũkwenderea kũmanyitĩrĩra nĩgetha tũmonie ũtongoria umaga kwĩ mbeũ njĩthĩ mena ũhoti wa ũtongoria na ihinda rĩao nĩ rĩrĩ ũguo. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩkundi gĩkĩ na kwĩhĩtithia atongoria ao mwena wa Ol Kalou, morĩtie andũ ethĩ marahũke na meyumĩrie kũhũranĩra mĩeke yao ikĩro-inĩ itiganĩte ithenya-inĩ rĩa gweterera gũthukĩrwo mĩeke ĩno. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra CC wa andũ ethĩ Mũngai Kĩongo yugĩte nĩ ĩratabarĩra mũbango wa ũtungata wa andũ ethĩ ũrĩa ũkũruta mĩeke mĩingĩ ya andũ ethĩ gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na njĩra itiganĩte. Ngwenda kũmwĩhoya mbeũ njĩthĩ mwĩyumĩrie, kura itũ thaa ici nĩyo ciraha itũ, kura itũ thaa ici mũndũ wothe tohota kuoya kura, wĩyumĩrie, oya kura, oya gĩbandĩ nĩgetha mwaka woka 2027 nĩ tũgakorwo twĩna uge nĩ andũ atongoria tũkahota gũcagũra, na nĩgetha tũcagũre atongoria ithuĩ tũrenda magũtũrutĩra wĩra na tũkũrutithania wĩra nao. Tutigage kwĩyumĩria ta Gen Z atĩ tũrathiĩ kũnegena, twanegena twacoka kura-inĩ hĩndĩ ya ballot tũtirĩ na kura cia gũikia kuonania thauti itũ. Ũguo nĩguo ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ a mĩrangi-inĩ na to mĩrangi-inĩ ĩyo ika ta Nyandarua yothe ona hamwe na Kenya itũ. Twĩna policy tũrarehe ya Nyandarua Youth Service kũrĩa anake aitũ tũrĩ maheaga mawĩra kũrĩa mashinani ta mĩeri 3, mawĩra ma gũtheria mĩtaro, mawĩra ma gũtũgũta. Thutha wa mĩeri 3 mwanake ũcio tũgacoka tũkamũtwara vocational training center. Rĩu andũ ethĩ morĩtio kũnyitana nĩguo mahote kũgunĩka na tabarĩra cia thirikari. Ngiriboti Inooro TV kuma Ol Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.